agocwo tukwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesũ. Studio. Maundu maria matangihoteka ni andu ni mahotekaga ni Ngai. Ngai mwega na mutugi tugutia ritwa riaku tugakwambararia na tugakunenehia rucini rwa umuthi. Ni thengio ni tondu wa guturehe thiini wa kigongona giaku na nigetha Mwathani muthingu Ngai utuike wa kwarania na ithuĩ. Mwathani muthingu twagutia ni tondu ni ukoretwo ri hamwe na ithuĩ kiumo kirikitie guthira Mwathani. Na ni twoka thiini wa nyumba yaku na nigetha ukorwo tutuike ya gukugoca gukwambararia na kukuigua kiugo giaku Mwathani. Tũngĩtuhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro na no tũgũgũtĩa na tũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũtagũcokeria ngatho. Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ga praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩko Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Tũkĩgeithie erĩ atatũ mwĩre mũkaribishe thĩinĩ wa kĩgoco. No mugeithio kenete hanini. Mwathani arogocwo. Ka kupe smell muondoke kidogo. Tuthie ucoke uhurire Ngai karo wikega uguo. Turagoca Mwathani ta tukakamgoca rigi. Ava. Oh yeah. Uhurire Ngai karo wikega uguo tuthie. Yeah.
Nä rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa we
iguru na kurewe twana barareria andu matatuconora twana barareria andu magatutiganeria twana barareria andu magatuthekerera rucini rwa umuthi twatira maitho maitu kurewe Ngai we utwiraga ni utui na maritwa maitu watwira Jehova Ngai ati watua ni guturirikana gutire mundu ungihingireria irathimo citu watua ni gutwambararia Ngai gutire mundu ungigirireria gutire mundu ungihinga murango uria uhingurite naguo uria uhingurite gutire ungihinga twakwihokera miturire itu twakwihokera bururi witu twakwihokera kanitha witu We thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We thank you, Abba Father. We adore you. Praise. We give you honor. We give you adoration. Take control, Holy Spirit of God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. tawe Jehova utire na ngai ungi mwathani wagiriire tiga we wiki mwathani we baba ngai wa matine uragia mbura kuria kwe mae muthamaki we baba ngai wa matine uragia kinya kuria thi nyumu mwathani rucine ruru rwa umuthi
mothe mwathani twethekerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩũka gũkwĩra nĩ wega tũgĩũka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa mawĩko maku mũthamaki Jehova igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire wiki ĩno ĩthirĩte mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani twoka gũkwambararia twoka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai tũkĩmenya mwathani kũrĩa ũtũrutĩte na harĩa tũkinyĩte mwathani nĩ tha ciaku we wambanĩrĩire na ithuĩ Januari mwathani ũgĩtũrehe Februari na Machi na April na May Jehova ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kiumia gĩa gatatũ oi baba Ngai wa matinĩkia mweri wa ĩtano oi baba Ngai wa Isiraeli twoka gũkwĩra nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire tũraraha wega waku Ngai tũkĩmenya we nĩ we Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo na wĩkuo no gũtũũra tene na tene rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki twethekerera gĩtĩ gĩaku mwathani tũkĩmenya baba Ngai wa matinĩ nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani nĩ ũtũririkanĩtie mũndũ o mũndũ rita rĩake ũgatũringaringa nyũmba-inĩ citũ mwathani na ũgacoka ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku mwathani baba Ngai wa matinĩ nĩgetha tũke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani ndaririkana ndungata ciothe mwathani cio nyũmba-inĩ ĩno mwathani arĩa mwathani mokĩte maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre oi baba Ngai wa Isiraeli oi mwathani ũkĩromahurũkia mĩnoga mĩritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa matũnganĩte na maũndũ mwathani oi baba Ngai wa Isiraeli twoka gũkwĩra nĩ thengio twoka gũkwĩra nĩ thengio Jehova mawĩko maku nĩ manene mwathani matahana ma mũndũ wothe Jehova rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ mwathani nĩ ũtuonekanĩire Jehova oi baba Ngai wa Isiraeli rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani twoka gũcokia ngatho nĩ kũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ angĩ mwathani mathiĩte thabarĩ cia kũraihu oi baba Ngai wa matinĩ arĩa ingĩ cia gũkuhĩ no baba Ngai wa matinĩ nĩ ũtũgitĩrĩte gũtirĩ mũndũ wakuĩra barabara thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo andũ aku mwathani nĩ marĩthiaga na makahũndũka Jehova marĩthiaga mawĩra mao mwathani na magacoka Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo oi mwathani Jehova Ngai andũ aitũ matigakuĩre ikuũ cia barabara mwathani andũ aitũ matikonjera kuo mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova Ngai wĩ mwega na wĩ mũthinga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani twethekerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha mwathani tũkĩririkana arĩa makomete mathibitarĩ oi mwathani angĩ me Misiri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani twoka kũmathaithanĩrĩra Jehova tũkĩmenya kũrĩ arĩa mwathani matangĩhota kwĩĩtanĩra oi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũkĩromaririkana mũthamaki gũtiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mwathani ĩgwetetwo na marĩĩtwa Jehova na ndayanĩro magakinya mũico mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoka kuuga kwĩ Ngai twoka kuuga kwĩ Ngai twoka kuuga kwĩ Ngai onagia mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo oi mwathani ti mĩrimũ ya kansa mwathani andũ aitũ matikũmĩrwara arĩa marwarĩte cukari mwathani-rĩ no mekũhona arĩa mena pressure mwathani-rĩ no mekũhona mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai ũreka ũndũ mwega Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani twakĩririkana arĩa othe mwathani makwĩrĩirwo oi Jehova Ngai ihinda nĩ gũkoragwo gũtarĩ na mwĩhoko ona nĩ gũkoragwo kũrĩ na matarania ona nĩ gũkoragwo na gũteta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani-rĩ twoka gũkwĩra nĩ thengio ona gũkuĩtwo mwathani-rĩ no tũkuga nĩ thengio mũthamaki ũngĩroririkana ngoro ici mwathani ũngĩroririkana bamĩrĩ ici mwathani kwĩrĩirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani twaririkana Erodasi mwathani arĩa marutaga mawĩra maritũ Jehova oi mwathani Jehova Ngai ona kũngĩ mwathani tũkamaruma ona kũngĩ mwathani tũkauga ndeto itarĩ njega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
ramabararia na korowa Jehova umaririkanage mahinda-inĩ mothe Mwathani rĩrĩa marathiĩ na njĩra Mwathani ũtuĩkage wa kũmagitĩra mangĩkagera werũ ũtarĩ maĩ Mwathani ũgathundũra ithima manyue oi Jehova Ngai mangĩkambata irĩma na mĩkuru oi Mwathani ũgatwarana nao na tondũ nĩ ndungata ciaku Mwathani mĩciĩ yao Mwathani ĩngĩgakorwo ĩtarĩ na thayũ oi Mwathani nĩwe ũkaheana thayũ kũngĩgakorwo kwĩna mĩrimũ Mwathani nĩũkamaririkana nĩ ũndũ wa mawĩra maritũ mararuta oi Mwathani kĩmagitagĩre no mekaga wega Ngai ririkanaga atumia ao ririkanaga athuri ao Jehova ririkanaga ciana ciao ririkanaga arĩa metanĩtio nao ona arĩa marĩ na tũcũcũ Jehova ũkamahotanĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũngĩroimagaranagia nao thabarĩ ciao cia kũrĩa guothe mathiaga mawĩra arĩa mathiaga mawĩra ma nanja oi Mwathani ũkamagitagĩra Baba Ngai wa Israeli indo iria ciothe mahũthagĩra magĩthiĩ nacio ndũkanareke cione ũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai wĩ mwega na wĩ mũthingu ririkana mũtungatĩri witũ Mwathani hamwe na nyũmba yake Jehova Ngai onake Mwathani ũngĩromũririkanaga wĩra mũritũ arutaga Jehova Ngai onake Mwathani mũgitagĩre nĩ tondũ nĩ ndungata yaku Ngai ririkana arĩ memba cia kanitha ũyũ Jehova Baba Ngai wa matunyi arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩa Sociani oi Baba Ngai wa Isiraeli onao maririkanage mawĩra ma Mwathani maririkanage kũrĩa guothe Mwathani andũ mandĩkĩtwo oi Mwathani Jehova Ngai twagwĩtĩria bĩba yaku twametĩria bĩba yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magitagĩra nao magĩthiĩ na makĩhũndũka magitagĩra Jehova Ngai nĩ tondũ wee wĩ Ngai nacio ciana citũ Mwathani iria ciĩ cukuru ya boarding Mwathani ũngĩrwo magitagĩra maũndũ mothe Mwathani arĩa Mwathani marĩ colleges Mwathani arĩa marĩ ma university ciana iria ciumaga rũcinĩ Mwathani ndacitha mathagu-inĩ maku Ngai kũrĩa ngoma itangĩmona Mwathani atĩ Mwathani nĩ ũrĩtwaranaga nao ona Baba Ngai wa matinĩ nĩ ũrĩcokanagia nao nacio ciana citũ Mwathani cia kanitha ũyũ iria ciĩ mabũrũri ma nanja Mwathani itikonera ũũru kuo Mwathani matigakuĩra kuo Mwathani marĩthiaga na magacoka nĩ tondũ wa wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ rwatwathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire ona tũkĩririkana arĩa matũrangagĩra Jehova angĩ Mwathani matũrangagĩra marĩ borithi Mwathani angĩ Mwathani nĩ athĩnyũmũ Mwathani angĩ nĩ arĩera-inĩ Jehova Ngai angĩ nĩ thigari citũ ciatwarirwo mabũrũri mangĩ Mwathani na nĩgetha mathiĩ makaige thayũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani twamaririkana marĩ kũrĩa marĩ tũkĩririkana arĩa marĩ Somali Mwathani tũkĩririkana arĩa marĩ Sudani Jehova ici nĩ ciana citũ aya Mwathani nĩ twĩtanĩtio nao oi Mwathani ũngĩromagitĩra magĩtũgitĩra Jehova magitagĩre mũno makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai wĩ Ngai ũtũũraga mũthamaki twathengerera gĩgongona gĩaku gĩtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩririkana ndungata yaku ĩrĩa wĩthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Baba Ngai wa matinĩ ũkĩheane kiugo oi Mwathani ũngĩromũhũthĩra kũringana na ũrĩa ũkwenda oi Baba Ngai wa Isiraeli reke ngoma mũcungani ũrĩa ũkaga kũrehe toro akaraya gĩthagathago gĩa gwĩciria ũhoro wa mĩciĩ oi Mwathani ndahoya acokanĩrĩrie meciria maitũ ihinda rĩrĩa Mwathani tũrĩkinya kũheo kiugo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathengerera harĩ we Ngai tũkiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we kũhoya na gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩgĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũiga mũthĩri tũcio ciana tũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matũteithie na ndũgatwatwarĩrĩrie na gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o
mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega kahinda gaka tũkũigua tũkĩrathimwo ngoro citũ nĩ aini na tũkwanjĩrĩrio nĩ mũthaiga. Karibuni wana mũthaiga. Then Harisi men mwĩharagĩrie. Mũthaiga kai mũtarĩ kuo. Muthaiga district, tokeeni tuimbe. Mũrathime wana mũthaiga. Harisi men. Harisi men. Then kĩbagare mwĩharagĩrie. Athuria Harisi. Mwega nĩ ũrĩa rũagĩra
mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe oyagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana vigari Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakonjocia herio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni na mwena rĩa theru arũgamĩte mwena-inĩ kiuma ituri ciothe nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa matigire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩrore kĩhoto marũrũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori ũgũtĩnage na Jesũ mũnene wa thayũ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainage na Jesũ mũnene wa thayũ. Ngai amũrathime wana Harrismen nĩ district ĩyo ĩna athuri aingĩ na nĩ kũmaanisha Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ wa district ĩyo. Congratulations. Kahinda gaka nĩ ga Kĩbagare district. Kujeni mabeste. Mabeste wa Kibagare kujeni. Studio tũthondeke hau. Studio tũthondeke hau. Kanitha ĩno nĩ product ya Kĩbagare. Ngai athiĩte atũiguĩrĩire tha. Nĩ tũkũbangĩte ũmũthĩ nĩ tũragoca Mwathani na rwĩmbo rũmwe rwega. Na hena kaũndũ tũkwendaga kũigua kuma kwĩ chairman no anjĩra bado anjĩra bado no nĩ kakorwo narua koguo kaũndũ kau nĩ tũkwĩrwo officially. Meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ũgoca Ngai thorekenete meciria makwa me
rathima wana Harisi wana Kibagare kibindi kiu tukuhingirwo ni kwaya. Karibuni wana kwaya. Ngoja kujeni kidogo. Okay, toka halie. Tugekwaya tano ka shema ninauga kana error district wa kibwana ninauga kuri kaundu kariho. Members no mari kuni kaundu kariko kariho. Ninauga shema niwe wamba ukahinga tigo kahinga. Okay, toka halie. Tuherie nduma. Tuge kanitha district ino ya Kibagare. Ni ma requestire kwani mararia muno kana ko consult ni ma requestire district ino ya Kibagare itiyo gitwo Kibagare tundu Kibagare makauga ni andu maumire athama akuheo giikaro na makauga nigetha mathereme letwa riri mati kuria ndo ikara hamwe nario nigo mathereme tondu ari mari andu aguthamio makihoga ikaro na mario ha kianda we riu makihoya session ni hana garutha mara session ni rutha riu session ni mahira rutha na yagiro ko ekidikireo letwa ni dikirego ni session crack koguo nitro tetio military RCC ithi kuri session crack tuge marwa ni macereirwo gukinya kuma kuri session crack na ni magethomo muthi na letwa rira district ino tondu no murigo ria thomwa ni gucenjia kuma Kibagare metwo Baraka. Nigetha metagwo Baraka district. Riu koguo aria mara nima kaundu kau nigakinyite kuri members amwe ao na makandika gathini wa mothi Baraka district. No ithu tukamenya turi athuri Baraka district ni turamenya ni Kibagare. Koguo inyu marandikaga Baraka district mutirahitagia no ri kuma mothi ona ri ukathoma ritwa rianyu muri Baraka district. Talo isida chituma mwathi wakwa ni undu wa cia manene unigeire. Koguo andu aria mere tutona twao twana ya CBF twana tumutwajerire district yetagwo Baraka. Koguo now it is now declared hata kama barua takuja kusoma kutoka kwa session. Now sasa it is declared wasiandike tena na uoga jina Baraka district. Now it is declared their name is Baraka district. Amen. Talo isida chituma mwathi wakwa ni undu wa cia manene unigeire uratura kumagio indi ciothe ni undu wa karu waku ima weria mukira icio ngatho ciakwa kuma nyitine wakwa ikwonete wi mwega kiambara ririwo mothe na rucio nginya tene nitina ndiunene ciana ngora rimwe nigetirie
Ngai atũrathime ithuothe. Kahinda gaka nĩ ga kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Gladys. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rehe ciana arĩa mena ciana. Ciana nĩ ciũke nĩgetha tũhote kũhoya twĩ hamwe. Watoto wakuje. Wenye wako huko juu harakishe. Arĩa mena tonini marehe. Reke tũrũgame na nĩgetha tũhoe na ciana citũ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia nĩ twauga nĩ wega Mwathani ona nĩ ũndũ wa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrathimĩte na ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkona irathimo ciaku igĩtwarana na ithuĩ nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩaku. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ twambararia ona ciana citũ moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ ũrĩkĩtie gũtũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte ta kanitha Mwathani. Kũrĩ makanitha maumagĩra na gũgakorwo gũtarĩ na ciana mũthamaki mwega. No ithuĩ Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa twarora ciana ici citũ ũrĩa ũtũrathimĩte nacio Ngai tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega mũthamaki mwega. Nĩ tondũ maya no matunda ma roho waku mũthamaki mwega. Twakĩmarĩria irathimo ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuga ciana citũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcirathima na gũciĩka wega. Twamahoera knowledge and wisdom ĩrĩa yumanaga na kũrwe Ngai. Ona me cukuru Mwathani reke makorwo marĩ tofauti na ciana iria ingĩ mũthamaki mwega. Nĩ tondũ aya nĩ megũkorwo makũmenyete Mwathani. Ona Jehova Ngai ũgakorwo matwarĩte kĩwango kĩngĩ. Twakĩaria mũthamaki mwega na magĩthiĩ Sunday school. Korwo arĩ hamwe nao twarana nao Mwathani. Ũromahingũra matũ mao na meciria mũthamaki. Na nĩgetha kiugo kĩrĩa mũthamaki mwega megũkorwo makĩarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Ona kĩmateithie nginya matukũ marĩa magoka mũthamaki mwega. Twakĩmarĩria kĩrathimo gĩaku gĩtwarane nao na arimũ ao mũthamaki mwega. Makĩmahunjĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya Ngai ũmahũthĩre ta coro mũthamaki mwega. Nĩ tondũ nĩ kĩheo wĩkĩrĩte thĩinĩ wao gĩa kũririkana ciana Mwathani. Ona cia gũtungatĩra ciana mũthamaki mwega. Marathime nao reke Jehova Ngai ũmahũthĩre na njĩra ya magegania. Na nĩgetha magĩtungatĩra ciana citũ mũthamaki mwega. Grace yaku ikorwo ĩrĩ igũrũ rĩao Mwathani. Makĩtungatĩra aya Mwathani onacio ciana ciao ũcitungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Kahinda gaka tũgũthiĩ kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Mutonga. Karibu.
makobi tũgwĩthagathaga nĩgetha tũhe Ngai indo iria tũmũreheire thĩinĩ wa nyũmba yake, na tũgũtongorio nĩ Elder Buru. Karibu. Mwathani agoco kanitha. Praise God. Tithers arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 reke moke nĩgetha tũhoe. Tithers, come over. Onongoro nĩ ũrutĩte na thimũ, there is no need wandĩke bahasha-inĩ, just come over. Kanitha nĩ ngũmũria mũrũngame nĩgetha tũhoe. Just lift up your bahasha. Father, in Jesus' name, we want to thank you so much. We want to honor you because you have been good to us through the week, through the month, oh God, as we near the end of this month, oh God. You have been gracious to us, oh God. My Father, thank you because these people have come to give as you have commanded to give the tithe in your house, oh God. And you have promised us, oh God, you are going to open windows of heaven and you are going to cast out devourers, oh God. How we pray, God of heaven, you may cast out the devourers that may follow their businesses, oh God, and that they may follow them in the places of their work. I speak blessings unto their lives, oh God, and I speak favor in everything that they do. In Jesus' name we pray. Amen. Arĩa mena gũcokia ngatho, those people who have the thanksgiving, no mũke nĩgetha tũhoe hamwe. The thanksgivers, arĩa mena gũcokia ngatho, no mũke. Elder Moses, tatuombea. Tusimame ili tuombe. Father God, in Jesus' name, over 2,000 years ago you performed a miracle. And out of the 10 lepers, one came with a thankful heart. And God, this representation of that one person who always remembers to come and tell you asante. Lord God, in Jesus' name, we want to pray that these acts of the thanksgiving shall get into our hearts, and that God, you shall remember to come and bless us more and more. We want to pray that this shall be a sweet aroma to you, so that it shall please you and bless us. God, we want to pray that where the devil had planned to fail these people, to dismantle their plans, we want to pray that you shall plant success in their lives. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. You people are blessed and asante. God bless you. Thank you, Elder Moses. Deacons.
is your citation of your word, that your blessings follow no sorrow. Father, we pray that these people have given unto this altar, and sorrow will not follow them. Let this altar speak upon their lives, O God. Father, as we face the week ahead, you may give us your blessings, and the blessings of the Lord will be upon us. God, we thank you so much for your love and for your kindness. In Jesus' name do we pray and also give thanks. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na mathomo maitũ. Nĩ ithoma rĩa mbere rĩraima ibuku rĩa Ezekieli 37 kumia mũhari wa 1 nginya wa 10 tũgĩthomerwo nĩ Nancy wa Ngarĩ. Na rĩa ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Luka 5 mũhari wa 3 nginya wa 7 tũgĩthomerwo nĩ Gradwell wa Mbui. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Ezekieli 37 twanjĩrĩrie hau 1 nginya 10. Na niĩ ngũthoma nĩ Nancy wa Mũni na nĩ ngenaga nĩ kũhonokio nĩ Jehova. Ke twambĩrĩrie ngĩkorwo no muonete. Na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩtwo mahĩndĩ, nake akĩngereria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩ ngĩona ta marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩ, nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ yanyu ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha ona ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbĩre rũa rwa igũrũ na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo, na rĩrĩ ndaratha mohoro macio hagĩkĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ thĩ ĩgĩthingitha mũno, namo mahĩndĩ makĩrika gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkerekera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩagwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgwatwo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka kũhumbwo nĩ rũa rwa igũrũ, na matiagĩitwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho, ũrathe wĩre rũhuho atĩrĩ, Mwathani Jehova oiga ũũ, ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ya irathĩro, huho iria 4 cia matu-inĩ ihurutanĩre, mũhũmũkĩre andũ aya maroragĩtwo nĩgetha mariũke. Na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte, nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka makĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Mwathani agocwo. Mathomo no marathiĩ na mbere, tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 5 hau kwambĩrĩria kamũhari ga 3 nginya ka 7. Luka 5 kuma kamũhari ga 3 nginya kamũhari ka 7. Na nĩ tũgũthoma. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ, na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩ,
tatwara marikabu harĩa hariku mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutire wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ onakĩ, no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩngũikũrũkia ngara iria ciĩ ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩkanga. Mũhari wa 7 na nĩguo wa mũico. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũkia marikabu icio cierĩ ki, nacio ikĩenda kuohora kera maĩ-inĩ. Ngai arathime ciugo ciake. No athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũgũkĩra tũthagathage ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani na rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Studio tũtongorio nĩ praise and worship. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, twauga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda maya. Jehova Ngai, tũrenda gũgũtĩĩa Mwathani mahinda maya, tũkĩenda kwaria kiugo gĩaku Jehova Ngai, na nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũtwarĩrie ũrĩa we Jehova Ngai ũkwenda. Tũrenda kũneana ngoro citũ na kũrĩ we mahinda-inĩ maya Mwathani,
twaregana na roho wothe ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũkaga na nĩgetha ũkathagathia kĩigo gĩaku Jehova Ngai, twaneana ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya, amen. Kaeni chini. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mtikieje ugo toka kule matarajiko. Si mtu anifanyia hivi. Si kila mtu ni msafi. Unaona modo tareko ule. Tena gathina. Teka yo. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Gojiri na nimeokoka. Kristo ni Bwana na ninyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nginyagia haha nginyĩte nĩ ndĩrauga nĩ Ebeneza. Bwana asifiwe. Ndĩna my sweet, my bae, my come. Kwa mageithie nĩgetha mamenye nĩ tũkire. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tukuze Bwana. Tuwele tũkire. Njĩtagwo Gojiri wa Maina, Jesu nĩ mũhonokia. Ndagacokeria Ngai ngatho nĩ kanya gaka agũtũhe ũguo tũke nĩgetha tũtuĩke a kwenyũra mũgate wake kũrĩ inyuĩ na inyuĩ tũkũrathimwo twakorwo na ngoro cieteire kũrathimwo no tũkũrathimĩka. Hivyo Bwana abariki sana na mwarĩthu witũ gĩakũrathime mũno ũgĩtũihũrĩra. Asante. Bwana akubariki sana. Bwana asifiwe. Thank you. Rĩu ona ndathiĩ nyũmba nĩnguona hakuinũka. Bwana asifiwe. Njuge kĩroko kĩega nĩ twathomerwo mathomo maitũ na ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoragia rĩgũtwĩraga atĩ ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka Ngai no eke. Bwana asifiwe. Era ucio mũriganĩtie nake atĩ ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka Ngai no eke. Bwana asifiwe. Kĩu nĩkĩo kiuma kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda tũrore maũndũ marĩa Ngai arenda gũtwarĩria namo. Bwana asifiwe. Twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Ezekiel. Twerwo atĩrĩrĩ ũhoro wa mahĩndĩ momũ. Bwana asifiwe. Ithuothe rũgano rũu nĩ tũĩ. Ona angĩ marutire kũrũthoma tũrĩ Sunday school. Ona angĩ magatunga rwĩmbo rwa mahĩndĩ momũ. Bwana asifiwe. Ona harĩ mũini ũinaga mahĩndĩ momũ. Tiguo. Bwana asifiwe. No ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mahĩndĩ momũ na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndungata ĩno ya Ngai ngwĩciria akĩoywo gũtiarĩ ũtukũ. Bwana asifiwe. Ti kĩroto. Era mũndũ ũcio ũngĩ ti kĩroto. Ũndũ ũyũ warĩ wa ma. Ti atĩ arĩ toro. Ti atĩ arĩ kĩroto-inĩ. No nĩ aiguire oywo. Ta karamu gaka ũguo ngũigĩte haha. Nĩ aiguire oywo. Akĩigua ũritũ. Akĩigua he mũndũ wa muoya. Na harĩa aiguire ndacokire kwĩmenya rĩngĩ. Acokire gwĩkora uga farĩ nĩ kĩmũtaro kĩnene mũno. Acokire gwĩkora kĩmũtaro-inĩ kĩu kĩnene. Kĩmũtaro kĩnene kĩna mahĩndĩ matarĩ muoyo. Onawe korwo nowe rĩ githĩ to umake. Thaa ici rĩ ũngĩigua nĩ woywo nĩ karũhuho watwarwo Lang'ata rĩ na nĩ ũtukũ rĩ wonio mĩtharaba rĩ na ti mahĩndĩ rĩ ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ciamani nĩ kũũra ngĩũra. Bwana asifiwe. Na andũ aingĩ haha nĩguo tũngĩka. Nĩ kũũra na gwĩtigĩra na kũigua guaya. Ta njĩra ũcokete ũgakinya kũu ũgacoka ũkaigua kĩmũgambo. Tiga kũũra. Ndĩrakwĩra wĩke atĩrĩ. No wandegwa. No ũrũgamĩrĩre. Bwana asifiwe. Nĩ kũũra ũngĩũra. No ndungata ĩno ya Ngai tondũ nĩ metanĩtwo na Ngai na nĩ mamenyanĩte na Ngai na nĩ amenyete Ngai no amwarĩrie. Ndagĩire na guaya na ndagĩire na kũinaina.
etereire mugambo aigue mugambo uri ukumwira Bwana asifiwe naguo mugambo wa Ngai ukiuma na iguru ukimwira atiriri ariria mahindi Bwana asifiwe hande na ihindi njohete Bwana asifiwe nirona ihindi riu ati ariria ihindi urire ricoke muoyo Bwana asifiwe ihindi riri ona riuma na nyama no nĩ ndĩe koguo rĩtirĩ na kĩndũ rĩtigĩtwo kĩ rĩtigĩtwo rĩ kabu koguo mahĩndĩ macio mahana gĩthemba gĩkĩ ona nyama matiarĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩarĩ ũũ na rĩarĩ rĩũmũ Bwana asifiwe na rĩrĩa arorire mahĩndĩ macio akĩaga hope na akĩremwo nĩ ũrĩa gwĩra agũcokanĩria na Ngai akĩmenya ona tondũ ũranjĩra maũndũ mangĩ na mangĩ-rĩ matingĩka atĩa matingĩhotekeka no akiuga atĩrĩ tondũ nĩ mwamũre-rĩ nĩ akwarĩria mahĩndĩ Bwana asifiwe ihĩndĩ rĩrĩ ona nyama ya igũrũ ndĩkoragwo ĩ mũrĩo mũno ta gaka ge thĩinĩ Bwana asifiwe nĩmũrona gaka kabob maro gaka tũmaguta tũtũ ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nengera kau kana wathiĩ nengera kau no getha arĩe kanyamũ gaka karĩ ke haha thĩinĩ koguo ona ihĩndĩ rĩrĩ rĩarutwo nyama harĩ o kĩndũ kĩngĩ gĩtigaraga thĩ Bwana asifiwe thengio tũrahunjia Bwana asifiwe he kĩndũ kĩngĩ gĩtigaraga thĩinĩ na nĩ rĩerirwo atĩrĩrĩ arĩria mahĩndĩ na nigetha macoke muoyo no akĩra Ngai Mwathani we ona niwe ũĩ ngũhũpwo na Ngai ndangĩatindirie akĩnogia angĩathirie mũige hau ambĩrĩrie kwarĩria mahĩndĩ magĩcokaga muoyo no nĩ ahũthĩrire ndungata yake Bwana asifiwe ndĩrenda gũkũria atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũmũthĩ no akũhũthĩre ta wĩrore ũrĩa ũhana urore kana Ngai no akũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrwo auge mahĩndĩ macoke muoyo na ibuku rĩatwĩra atĩ rĩrĩa augire ũguo gũkĩgĩa na mũrurumo o ihĩndĩ rĩgĩcaria ihĩndĩ rĩa ndĩrenda ũrore haha ihĩndĩ mangĩigwo handũ kana harĩa mũndũ ona mateagwo ũguo ngui okaga ĩkoya kĩhĩndĩ kĩmwe ĩgathiĩ nakĩo Ondoni kĩrĩa kĩngĩ gĩgathiĩ Rwai kĩrĩa kĩngĩ gĩgathiĩ Embakasi ona tondũ kĩbarĩ kĩu kĩarĩ kĩnene-rĩ githĩ tũharĩkagĩra maĩ githĩ matiagĩkuagwo no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ erirwo atambirie mahĩndĩ na gũtirĩ ihĩndĩ rĩa guoko kana rĩa mũgongo kana rĩa kara rĩorire Bwana asifiwe gũtirĩ ihĩndĩ rĩorire koguo rĩrĩa ũramakio nĩ maũndũ marĩa marakũgerera maũndũ marĩa maku makuĩte gũtirĩ marĩũra ũrĩa ũthire namo nĩarĩ gũcokeria kĩrĩa gĩ gĩaku no kĩrĩcoka ũrĩa wĩ nakĩo no akwarĩrio mũgambo no ũkũmũkinyĩra ũmwĩre gaka karati gaku gaka ti ka mwĩrĩ waku cokeria wa mũtonga kara gake ga kũgũrũ tondũ gatingĩkũiganĩra Bwana asifiwe ndũrĩiganĩrwo nĩ kĩndũ kĩene ũrĩiganĩrwo nĩ kĩndũ gĩaku na nĩkĩo mahĩndĩ kwagĩire mũrurumo magĩcaria marĩa mangĩ gakara gagacaria kara ta rĩu ihĩndĩ rĩrĩ ũngĩrora nĩ itinie rĩgatinio na gũkũ na rĩgatinio na gũkũ ta imagine wĩra ũrĩa Ngai arutire akĩnyitithania ihĩndĩ rĩrĩ ta imagine wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire agĩgũtua wake Bwana asifiwe nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai akũrutĩire agũkorire wĩ handũ ũhana ihĩndĩ rĩũmũ no akiuga we ndũrĩ wa gũthira nĩ agũgũcokeria muoyo agĩkũruta njohi-inĩ agĩkũruta ũmaramari-inĩ agĩkũruta kũu werigĩtwo akiuga ndũrathira agĩetha ndungata ya Ngai agĩũka akĩhunjia ũkĩoya guoko ũkĩhonoka Bwana asifiwe nĩ wĩra mũrute na nĩ ũhũthĩrĩtwo mũndũ Mwathani agocwo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ
ngoro yaku rĩ na mwathani rĩ ĩtanĩtie atĩa? Ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩũka rĩ no akũhũthĩre. Ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩũka rĩ no agũtũme nĩ tondũ wa ngoro yaku ũrĩa ĩhana. Ngoro yaku rĩ ĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Akĩrwo cokanĩrĩria, mahĩndĩ magĩcokanĩrĩria, o ihĩndĩ rĩgĩthiĩ harĩa rĩagĩrĩire, o ihĩndĩ rĩgĩthiĩ harĩa hagĩrĩire. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio ndĩreciragia atĩrĩrĩ, na maũndũ mangĩ rĩ nĩ tuonaga marĩ maritũ, no he Ngai ti maritũ. Bwana asifiwe. He Ngai nĩ harĩ ũtũũro. Ũmũthĩ ũyũ rĩ Ngai angĩũka rĩ angĩgũkora ngoro yaku ihana atĩa? Bwana asifiwe. Ciamani ũka haha, mĩguo ũka haha. He mũrata wakwa nyendete mũno gwĩtwo Waigua. Waigua ũka haha. Bwana asifiwe. Mothe Waigua ngũhunjia na inyuĩ. Bwana asifiwe. Ani andũ atatũ. Bwana asifiwe. Kai mwena ũyũ. Mwena ũrĩkũ? Kai mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Ici nĩ ngoro iria twĩ nacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. Iria mwathani arenda kũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha iriũkie ngoro iria ikuĩte, nĩgetha iriũkie kũrĩa gũtarĩ na hope. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩa gũkuĩtwo nĩ kũrenda kwarahũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ matigũtũra marĩ mahĩndĩ, nĩ kũrarehwo muoyo. No muoyo ũyũ rĩ ũkũrehwo nĩ ngoro irĩkũ? Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũrore haha, ĩno nĩ ngoro ya mbere. Ngoro ĩno ya mbere rĩ no yendeke, no ĩtũmĩke, no ĩtũmĩke. Ĩno ngoro nginya na thutha nĩ ndarũku. Bwana asifiwe. Nĩ ndarũku, nĩ ngoro ndihangie, nĩ ngoro ĩna ũru, nĩ ngoro ĩna macungu, nĩ ngoro ĩtarenda kuona andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Nĩno nĩyo tũrona. Bwana asifiwe. Mauga ndĩngĩtũmĩka tondũ nĩ mũramĩona. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũrona ũrĩa hana. Ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ wa kuorota. Tondũ kanitha-inĩ nĩ kwagĩire adjudicators. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Semeni amen. Adjudicators arĩa mokaga makarũgama hau makarora tũmahĩtia, makarora ũrĩa ũraina, makarora ũrĩa ũrathiĩ, makarora mwĩhumbĩre. Bwana asifiwe. Ĩno nĩ ngoro ĩracũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ makamĩorota. Ngoro ĩno rĩ tondũ nĩ mũramenyire maũndũ mayo rĩ mũgatinda mũkĩmĩarĩrĩra. Bwana asifiwe. Mũkiugaga nĩ arateirwo nĩ ũndũ wa ũmaraya. Bwana asifiwe. Nĩ arateirwo nĩ ũru ũrĩa arĩ naguo. Mũkiuma harĩa na muma kanitha no mũramwarĩrĩra tondũ nĩ mũramuona. Mwana wake athiĩ ũru rĩ anyua njohi rĩ tondũ nĩ mũramũmenya rĩ mũkamwarĩrĩra tondũ nĩ mũreka atĩa? Tondũ nĩ mũramuona. Githĩ mũtiramuona? Githĩ mũtirona ngoro ĩno biũ ũrĩa ĩhana? Ĩna gĩko biũ. Maũndũ marĩa mũndũ arona, maũndũ mema na magigi, maũndũ matarĩ mega, macio nĩmo mũrona na mũkajaji. Bwana asifiwe. Nĩ mũrajaji ngoro ĩno mũno, ona mũgakorwo nĩ inyuĩ kũmĩorota tondũ ngoro ĩno nĩ thũku. Bwana asifiwe. Na nĩ ngoro ĩtangĩendeka. Ũyũ ndangĩtũmĩka. Bwana asifiwe. No gĩtũmi kĩage gũtũmĩka rĩ nĩwe ũraka atĩa? Ũramuorota. Handũ ho mũiguĩre tha, handũ ho mũhoere, ũratũma ngoro yake tihangio. Tondũ rĩrĩa korire ciake ikiario rĩ ithe ngoro yake ndĩatarũka. Rĩrĩa korire ciake cikiarĩrĩrwo o kũrĩa guothe gwacemanio P.C.E.A, Girod, Youth, na githĩ ngoro ĩno ndĩatarũka. Ũrĩ ũmwe wa gũtarũra ngoro cia ndungata cia Ngai. Ũrĩ ũmwe wa gwĩkĩra maroro nĩgetha mũhote kũmwarĩrĩra. Ũkũmwĩkĩra maroro ũmũtarũre
na rũciũ nĩwe ũramwarĩrĩra. Bwana asifiwe. Rũciũ nĩwe ũramworota. Mũndũ agoka gwaku arore ũrĩa wĩikarĩte, nĩgetha rũciũ agĩthiĩ kwa nyina ng'ania kũhoya cai agathiĩ na ndeto icio. Bwana asifiwe. Nawe rũciũ nyina ng'ania agagweterera agakwĩra nĩ na ng'ania nĩarokĩte gwaku, aranjĩrire 1 2 3, tondũ andũ mamenyire gũkĩra ũrĩa wĩyũĩ. Bwana asifiwe. Ngoro ici nĩcio cihũire kanitha. Bwana asifiwe. Haha hena ngoro ĩngĩ. Bwana asifiwe. Ĩno ngoro iko safi. Si mnamuona venye yako safi? Ĩno ngoro na ndũngĩ judge. No me judge. Oyo wana prayer request ni ũkũmũhe akũhoere. Bwana asifiwe. Wakorwo nĩ mathĩna waigatwo nĩ mũthuri, nĩ ũroka kũrĩ we akũhoere kũringana na ũrĩa ũramuona we, kũringana na muonere waku, kũringana na muonere waku, lakini umujui. Bwana asifiwe. Lakini ufanyi nini? Ndũmũĩ. Noguo nĩguo tũrĩ, na haha nĩho tũrĩ. Haha andũ aingĩ nĩho marĩ thĩinĩ wa kanitha. Mwathani agocwo. Na ndĩrenda Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ atũiguĩre tha, tondũ haha nĩho andũ aingĩ makirĩte. Haha andũ aingĩ nĩ maramuona, koguo matingĩmũkuhĩrĩria tondũ already nĩ mamuoni. Ũngĩona ũgwati harĩa arĩ mbere rĩ, githĩ ndũonire? Nĩ ũkũũrĩra. Ũũ nĩ ũgwati, nĩ ũũrĩire. Bwana asifiwe. Woka harĩ ũyũ tondũ nĩ Bwana asifiwe. No nake Ngai akauga atĩrĩ, nĩ arenda kũmenya ngoro yake ũrĩa ĩhana. Mwathani agocwo. Akamwaũra. Bwana asifiwe. Aũra. Akamwaũra ngothi ĩrĩa twĩhithaga nayo. Mwathani agocwo. Amwaũra rĩ, agakorwo hana ũguo. Nona ngoro ĩyo nĩ ngoro ĩngĩ. Amwaũra ngoro yake agakorwo ĩhana atĩa? Na nĩ ũmũheire prayer request. Bwana asifiwe. Ngoro ĩyo ya gũtwara kũ? Ngoro ĩyo ya gũtwara kũ? Bwana asifiwe. Ĩno nĩyo ngoro ĩrĩa thiaga ĩgakora mũcirika nĩ arakwĩrĩirwo nĩ mũthuri, no nĩ arathiĩ macakaya nĩgetha amenye harĩa kũmũrutia, tondũ mũcirika arauga no mũndũ wa Ngai, mũcirika arauga no mũthuri wa kanitha, mũcirika arauga no mũndũ wa district, agathiĩ akamenya harĩa kũmũruta tondũ nĩ ehumbĩte rũa, no mũcirika ndarona ngoro. Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo ngoro ĩrĩa ĩiguaga mwana waku nĩ ahĩtũka na nĩ agũthiĩ cukuru, akamenya atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa, akarara agĩthiĩ, na nĩ ũmũheire prayer request ahoe nĩgetha school fees yoneke. Akarara agĩthiĩ akauga Mwathani arotũma mwana ũcio ndakathiĩ gũkĩra wakwa. Mwana waku karigagwo nĩkĩ? Athiĩ cukuru akĩnina mwaka wa mbere akainũka nĩ anyuire bangi na njohi, tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa athiĩrĩirwo na kĩhumo gĩtirĩ handũ hangĩ. Iko hapa kwa church. Bwana asifiwe. Iko hapa kwa district. Ezekia agĩtũmwo nĩ Ngai onete arĩ mwega na nĩ amenyete no ariũkie. Ngoro ĩno nĩ kũriũkia ĩrariũkia kana nĩ kũũraga? Bwana asifiwe. Mũthuri ũmwe agĩthiĩ agĩkora atiraga athiaga orũraga ũtukũ. Mwathani agocwo. Etagwo Kalimanzira. Metagwo Kalimanzira. Akorũra ũtukũ o akĩroga nyũmba ciene. Akorũra ũtukũ o akĩroga ciana ciene. No ndathiaga atarĩ na nguo. Nĩ marogaga na nguo? Matikoragwo na nguo. Agathiĩ kĩoro gwake akaruta nguo akanjia thabarĩ. Agakĩroga agĩthiũrũrũkaga nyũmba ciene. No mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ athire agĩthiĩ makĩria.
gugikia atari aracoka na ndari ngu yathie na ndari ni gwakia na ndari areka atia na ndari aracoka muci no ngagwicoka atari nguo we na ndari kimwe akimenya riu uria gwika agutonya ki handu hari na mabebe na ni kwagethetwo mbembe kwa ihinda ria macimba agitonya handu hari na mabebe ehithe nigetha gutuke nigetha gwatuka ri anjiririe gathabari ga gucoka no riria acokaga ri na riria ciragia uhoro wa guthi mabebe-ini thiini ri na agiciria na agithie na agiikara hau nake mutimia mwene mugunda ri ciana ciake ciarĩ nyingate nĩ school fees bwana asifiwe akĩra ciana atĩrĩ tũtigũtira tũgĩtema mabebe tũgĩkuaga kebiriti nawe kebiriti cina mwena mũthuri rĩ bwana asifiwe mabebe nĩ makana mũthuri arĩ harĩa gatagatĩ na mwĩrĩ ũtarĩ nguo agĩkinyĩrwo nĩ kaũrugarĩ aikinyirwo niki muthuri akiona riu haha ri handu ha kuhia ngirite ri kabanyume agicomoka ihe nakio kihea iria cia cinasi kiuga woi headmaster wito bwana asifiwe headmaster akinyitwo ndenda gukwira atiri muthenya wa umuthi uria wikaga mabebe ni maracinwo era cio ngi mabebe ni maracinwo orutwo nguo ĩyo wĩhumbĩte tũkuone na tũkũnyite na tũkũrehe haha ũconorithio bwana asifiwe gũtirĩ makania ũrĩa wĩkaga we ĩkatu no Ngai nĩarĩtũma mabebe macinwo iheo cingatwo nĩ tondũ waku bwana asifiwe na gũkorwo kũrĩ ihinda rĩa mahanda tutakuona tondũ ngoro ĩno ĩtũraga ĩhithĩte ngoro ĩno ĩtũraga ĩkungagia ndwara ngoro ĩno ĩroka ĩgeka ũndũ kanitha ĩgacoke ĩgatransfer bwana asifiwe mũici anangĩ transfer rĩ githĩ tũtikũmwĩta transfer mũici hatukũmwĩta atĩa thĩ ti mũici wa transfer waithĩra ũkũmwĩta mũici mũtransfer mũhũri maraya mũtransfer gathũkia ka mĩciĩ mũrogi wa ciana bwana asifiwe ndũgũcenjia nĩ tondũ wa gũthama kanitha ũrĩa wĩkaga ndũngĩcenjia no ũgarũrũkire ngoro tondũ rĩu ũngĩrora Mr. Waigua ako safi ona angĩruta kĩgoti ruta apinduke ako safi no andũ aya kanitha gũtirĩ andũ aya kanitha gũti rĩ inya mũno kona andũ aya no naguo atherete atĩ ona angĩruta nguo ndarĩ no cuke ũyũ nĩwe Ezekiel wa muthenya wa umuthi no ndiwe kana no tumuone thĩinĩ wa kanitha witũ wa social sawa tuko na yeye Ngai atuteithie tuikarage ta ngoro ta elda aya igua bwana asifiwe rekei tuemenye rekei tuecũranie turie nĩ kũtũrathiĩ bwana asifiwe rekei tũgĩe na tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na hope ũgĩaga hope nĩ tondũ wa faith bwana asifiwe kĩgui
ikaraga riko-inĩ o Bwana asifiwe gĩgekoma wega biũ gĩgĩcũthagĩrĩria mũtumia mwene mũciĩ gĩkauga nawe wauma riko nĩ niĩ na riko. Bwana asifiwe. No rĩrĩa mwene mũciĩ auma, Bwana asifiwe, atirania mũrango, kĩgui kiugaga kĩgui gĩkĩ ona gĩtaga mwene nyũmba kĩgui takĩo, kĩgui gĩkĩ nĩ wahinga, tondũ gĩtirĩ na hope rĩngĩ. Bwana asifiwe. Harĩa gĩgũtaimĩte nĩ heka atĩa? Ithuĩ rĩ ta Kristiano rĩ no tũtuĩke kĩgui kĩu tondũ twĩna hope ya rũciũ, tondũ Ngai akũigĩte muoyo nĩ tondũ wa rũciũ. Ngai akũigĩte muoyo nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũgakorwo na hope. Bwana asifiwe. Karai thĩ tondũ nĩmona ngoro icio tũkũhutia ũguo. Tondũ Ngai akũigĩte muoyo nĩ tondũ wa rũciũ. Biacara yaku ũraruta yathira, thiĩ wanjie ĩngĩ. Bwana asifiwe. Tiga gũikara hau ota ngui ona rĩu ũrona mũrango wahingwo githĩ ndĩthiaga ĩgathiĩ gũcaria kũngĩ. Acha wewe amka, enda uangalie kwingine, thiĩ ũcarie kũngĩ. Waiga wĩra ũyũ wathira wona ndũragũtwara wega, thiĩ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Tiga kũmakio nĩ mũndũ ũcio gũkaga kwĩra ikara raini yaku, ta mũria kana nĩ acorete. Mũria nĩ acorete nĩgetha kwĩra ikara raini-inĩ yaku. Nĩ acorete. Ndũgĩtige gũtindaga ũgĩkuo rimũ nĩ ũcio ũngĩ atĩ we ikara tu ĩyo nĩyo raini yaku. Agũcoreire rĩ? Bwana asifiwe. Agũcoreire rĩ? Na ndakũneire? Bwana asifiwe. Rekei tũgĩe na ũũgĩ. Rekei tũgĩe na ũũgĩ. Rekei tũgĩe na ũritũ wa kĩhonokio. Rekei tũtigage gũkua kĩhonokio tarĩ ũndũ wa kawaida. Rekei tũtigage gũkua kanitha o bata tũke. Bwana asifiwe. Tondũ ihinda rĩrĩa rĩrĩũka tutakuona venye unafanyanga. Mwathani agocwo. Tondũ angĩkorwo Ngai ndangĩũka one mũndũ wa kwĩra tabiria wa ndegwa nĩ akũgĩa cukuru awezi, Ngai arauga atĩ arahũthĩra ngoro ĩrĩa arona ĩ njega nĩgetha nayo ngoro ĩyo ĩtũme ũcio ũngĩ aume thĩna-inĩ, nĩgetha ũcio ũngĩ aume muoyo agĩe na muoyo. Bwana asifiwe. Tondũ ngoro icio ciothe tuona haha ndio siko kwa church, ndio tuko nazo, nicio tuikaranĩtie nacio, nicio twĩ nacio. Ndĩraroraga maandĩko mangĩ ngona atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesũ athiĩ oka kũnyitwo rĩ, he mũborithi warutire rũhiũ na agĩka atĩa? Na akĩmũtinia gũtũ. Rũhiũ rwarĩ ha? Rũhiũ rũu rĩ arĩ naruo rĩ rwarĩ ha? Thĩtikũhithahithĩte ũcio mũikaranĩtie nake rĩ ũtakĩũĩ kana arĩ na rũhiũ no ndagĩka thĩ angĩkũhiũkĩra gũtũ thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũikaranĩtie na andũ marĩ na koguo mũndũ nĩ aikare na mũtũrĩre wake, tondũ ndoĩ kana angĩkũgarũrũkĩra no agũtinie gũtũ tondũ ndũrarũrona. Bwana asifiwe. Rekei tũikare twĩiguĩte. Rekei tũikare twĩna ũthamaki ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Rĩmwe mũirĩtu arĩ cukuru. Bwana asifiwe. Ithe tũtiandĩkaga tũmarũa, twandĩkaga atĩa? Wa mbere nĩ ngeithi ta mũthanga wake, koguo nĩ mwandĩkaga tondũ gũtiarĩ ũndũ ũngĩ. No wonaga boyfriend na girlfriend makĩandĩka tũmarũa
akamba agacora ngoro. Bwana asifiwe. No andika tumarua tu. Magwaje ni wanaandika tu. Abera ne ngeithi ta muthanga wake. Ta muthanga wa iria-ini. Riu muiretu agikiandikira boyfriend yake. Bwana asifiwe. Andikira boyfriend igithie gikineo tumarua ndui wandikaga ukanengera mundu ungi uria uyu ukumukinyiria okorwo riu ni mundu wana hau haitu akimwandikira. Tariu nie ni kuneaniriria to no hakuhi. Bwana asifiwe. Tigwa andu makiuga yanja ndirikaga no muhiki uria uhikaga hakuhi na kwao akoragwo ari mwega tondu andu aya itura ni makoragwo mamo ndugi oguo ndungihika hakuhi wi muru tondu family yo neguthie kuga uria muiretu ni tomo muiretu uria muru athia gucaria kure koguo ni tondu ari mwega ni kadacaririe hakuhi. Bwana asifiwe. Riu muiretu agikiandikira boyfriend tumarua na agikimunengereria nake ri uria wamuneire ri akimunera riria mari parade na mwalimu akiona. Riria amenyire mwalimu niona na ni aguka kurorwo tumarua tou ri na ni wetane kwa ladies print ta riu mwalimu angiakuonie na kanyamu ta kau ni igai-ini agwitie mucia. Riu akimenya riu haha handu ha maundu macio mothe riu uria gwika akioya karatathi karia geka atia akiria. Bwana asifiwe. Akikameria nego maikara ni magicokire makihikania na muiretu uria mathina ri akihitirio ni mwanake ucio akiuga atiri ni riu ndona wega njoe mirigo goko ndikenjerwo mbui nyambe njoke gwi na akioha mirigo. Akinya hau murango-ini muthuri akiamba akimwira atiri nie ndikurega uthie na nikugwitikiria wiki atia uthie no undu uria ngwenda ngwamba gukwira ri borugame hau ni ukuririkana turuwa turia wanyandikiire no gicora hau na ngoro yaku ugicora hau ni ndarire umenye ukoragwo nda-ini yakwa. Oi mundu wakwa tiga guthie uri o ha. Bwana asifiwe. Ario nda muiretu ucio rire iguire oguo ri ario nda ya mundu ucio ri ni agugithie agicokia tumirigo. Ndenda gukwira atiri muthenya wa umuthi mahinda maria Jesu agwetire no gituika wake ni akumeririe urenda ya mwatha urakiuma kwa mwathani uthie ko. Bwana asifiwe. Tigagai kuma njira-ini cia Ngai. Ngai ni amugurire na akimugura biu na mugikara thiini wake na nikio tugaga nie ndimugure na thakame ya Jesu. Na riu tondu we mugure na thakame ya Jesu ri na we thiini wa Jesu ri wathie na Jesu alafu. Bwana asifiwe. Tondu ngoro io yuma hithe atuwezi iona. Bwana asifiwe. Tondu ni hithe na hau niho nginya mĩciĩ ĩragwĩra. Ukona muiretu mwega wathie nake nyumba agakwĩra ti we ndenda na akambĩrĩria gũkũinĩra. Korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩno wanjie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũrĩ na thĩna. Mwathani agocwo. Muiretu agathie agakwĩraga ũguo tondu ni wehumbĩte kĩndũ atonaga tondu kĩrĩa erĩgĩrĩire kuma harĩ we
Ndanakiona. No nĩ ndĩrenda gũka ũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga kũmaka. Atakĩrĩwe wa mbere, Mwathani agocwo. Tiwe wa mbere. Mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Na maica no magũthiĩ na mbere. Ithomo rĩrĩa rĩngĩ tũthomire rĩ. Tũkĩnyitithania na ithomo rĩrĩ rĩ. Riuma ithomo rĩa Simon. Bwana asifiwe. Mahinda marĩa Jesu athiaga akĩhaica merikabu. Na nĩ ũndũ wa gũteithio kũhaica merikabu ĩyo ya Simeon. Akĩra Simeon, weka net nĩgetha ũtege ciũngũyũ. Mwathani agocwo. Mathomo maya merĩ nĩ maratwĩra ũhoro tũkĩnyitithania ũguo. Nĩ tũrona atĩ marĩa mangĩ mauma ma Jesu ma Ngai kwarĩria Ezekiel. Namo maya maroka ha Jesu kwarĩria Peter. Bwana asifiwe. Akamwĩra Simeon Peter, hata kama haujapata kitu, nĩ niĩ ndĩraria. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndĩrauga. Bwana asifiwe. Kwĩ hĩndĩ kinyaga ũgeterera mũgambo wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya wĩra Ngai rĩu nĩwe aria. Tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire. No Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ gũtiramakania. Kana ũrarire ũtarĩ toro nĩ tondũ wa ciana. Bwana asifiwe. Ona mwana njĩrire andũ akĩroka ũũ. Atĩ mwana ona waku angĩthiĩ anyitwo. Tiga kwĩhe stress. Bwana asifiwe. Amba wĩingĩre riko. Wĩre mũirĩtu wa wĩra akũrugĩra matumbĩ merĩ. Na igĩrĩre na tothi na kanyanya. Bwana asifiwe. Wona warĩa wahũna. Ũcoke ũthiĩ borithi. Wambe ũmenye ũcoke rĩu ũmenye aranyitĩirwo kĩ. Tondũ kĩ? Wathiĩ ũrĩ mũhũtu rĩ. Wĩrwo kĩrĩa kĩramũnyiki anyitĩirwo. Ithe ndũgũkĩgwa. Ithe ndwakĩmũtiga. Ndwambe ũrĩe. Tondũ nĩ wamũreri. Tondũ wamũrerire. Ũrĩ ũhũne. Ũcoke ũthiĩ ũkamenyage macio mangĩ. Tondũ nĩ wamũrerire. Na ndagĩrĩirwo nĩ gũkũhe stress. Tondũ no mũgambo tu ũtarĩtio. Mwathani agocwo. Na igũrũ rĩa hingũka. Ũcio mwana wakwa mũraragĩrĩria. Rĩa mũhingũkĩra na rĩa hingũkĩra niĩ. Nowe mũrĩona na ngari iria nene. Mwathani agocwo. No mũrĩona okĩte andathime na ngari ĩrĩa nene. Ndĩmeraga andũ nĩ ngari ĩrĩa mũndũ anyitaga ũguo. Ũkarũga. Ũkeigua kuo. Ũkarũgeka atĩa? Ũkeigua kuo. Tondũ igũrũ rĩa hingũka gũtirĩ ũngĩhinga. Igũrũ rĩaku rĩa hingũka gũtirĩ ũngĩoka kuuga atĩ rĩtikahingũke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrehe ndo anĩrĩrie irathimo ciaku atĩ itigagũkinyĩre. No. Bwana asifiwe. Ciauma igũrũ ciĩ ciaku nĩ ciaku. Ciauma igũrũ ciĩ cia ciana ciaku nĩ cia ciana ciaku. Bwana asifiwe. Tondũ andũ angĩ matiendaga kuona andũ arĩa angĩ makĩrathimwo. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Igũrũ rĩa hingũka nĩ rĩa hingũka. Na gũtirĩ ngathĩ. Ugai ngathĩ. Ĩkinyaga kwa igũrũ kwa Ngai. Kone kore ngathĩ ikinyaga kwa Ngai. Ũmũthĩ na tũtingĩokire kanitha tũgĩciaka. Bwana waigua. Tũgĩciaka sikinya kwa Ngai. Ũthiĩ ũkauge Mwangi. Mwana wake nĩ ndĩronire tarathiĩ wega. Mwathani mũnyihanyihĩrie. Hakuna kama hiyo. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ngathĩ ikinyaga kwa Ngai. Koguo ona ũngĩgeria kũnjethera ũru. Ngai no arĩrehe wega. Bwana asifiwe. Ona ũngĩgeria kũnjethera mahĩtia. Ngai no arĩũka na no arĩnyona. Mwathani agocwo. Tondũ ithuĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai aigananirie. Augire kana we gĩtonga kana ndũrĩ gĩtonga. Kana we mũthĩni kana ndũrĩ mũthĩni. Ũrĩrĩaga irio no gathiĩ kahinda. Bwana asifiwe. Ũrĩrĩaga irio no gathiĩ kĩ? Tondũ ko Ngai ndaigananirie hau. Andũ ama matingĩgathiĩ kĩoro. Bwana asifiwe. Mangĩneaga arĩa angĩ. Wamunyarara ukauga
Wamegue haya. Diera. Tiguo. Wamurora guo no thithi na kuria umete na kuria ciaritwo. Kana yo riu niwo gutwika. Ona president ni agegithiaga. Thiera. Andu amwe magitura mirango-ini ya kioro magithiera ari angi. Bwana asifiwe. Niguo ni uria matomirwo tondu matire nakie matire kiene. Ni uria merirwo thie agikinya ri ungi uyu we twara agikinya ri uyu ungi twara ndangikaruta wira wake. Ni uria atomirwo ni uria anyarairwo noguo niguo andu manyarairie andu nginya uku kanitha ukarorwo guo maragucothereria guo maraguthima na ratiri tayo ni mwathimani magakorora guo makagai ucio ri kauga te twamuhere ndangihota nengerai ng'ania. Bwana asifiwe. Agakorora guo agaguthimaniria akauga ai ucio mwamuhe Ngai ye guthia presbytery ena nguo. Bwana asifiwe. Ni arakufara gukufara no ndirenda andu a Ngai nitukurwo mundu mwarahandire mboga ye ni heanaga tu sample nigetha mukanyita ahanda mboga ri ciroka cirario ni nugu cirathukio ni tunugu auga ati nawe tunugu gutunyita muthenya umwe nditunyite tutigocoka kundira mboga. Agiikara mugunda akinyita kamwe anyita kamwe ri tungi tukiura tugithio kuria twaumite aka kinyito riu akirigwo riu aka na niguo eka nini ri nigukora Ngai niguika atia ki aikamunya magego riu ri gagithie gakihanyukite kuria kaumite mathe agaikora acio angi makiuga nitungiakua nitwahonoka nako kau kangi akimwira Ngai inyuĩ nĩ kũhonoka mwahonoka ni akire gũkũrwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ gũkũ andũ a Ngai kaĩ tũtangĩtĩkĩra gũkũrwo handũ ha kũhonoka tu rĩ tũhonoke na tondũ ko kaugire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahonoka nginya gũkũ kahonokete gũkua na nginya gagakũrwo mage no aya marauga ũhoro wa kũhonoka tu kaĩ tũtangĩhonoka na tũkũrwo. Tũtige ũhoro ũyũ wa kũinaga rwĩmbo rwa kũhonoka tũinage rwĩmbo rwa kũhonoka na gũkũrwo. Ndũkanamakio nĩ mũndũ na ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ marauga igũrũ rĩaku tondũ ndĩrĩ gĩcicio kĩrĩa warĩa nĩ warĩa bata nĩ warĩa irio. Onokorwo ararĩa ngũkũ njĩraga andũ ngũkũ ĩ pati nyingĩ cia kũrĩa ona mwana ona ũrĩa ũrarĩa magũrũ rĩ akorwo nja rĩ akwĩrwo nĩkĩ ararĩa arabu ũrakĩhe thĩna nĩkĩ ndũgũre magũrũ macio ma kĩbaũ ũhe mwana na no ngũkũ ndũgũre kaigangio na no ngũkũ rĩu ũrahe thĩna ngoro ũgoka hau gatinda ũgĩtunagio na prayer request yenda kũrĩa ngũkũ ta ũrĩa ũronirio ikĩrĩo. Bwana asifiwe. Mũndũ nĩ aikare mũtũrĩre wake no ikare ũkĩmenyaga ũrĩa mwĩtainwo na Ngai waku na wĩikare wĩhete ngoro yaku thayũ na ndũgaticwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩa ũgathiĩ kwĩ Ngai ũgathiĩ wĩ wiki ngoro icio ciothe ciuma haha o ngoro ĩgathiĩ kũheana ũrĩa yũĩ Ngai. Mwathani agocwo. Hata kama ni ule mzee wangu ũrĩa mbĩ yakwa agathiĩ arũgame mwena wake na niĩ nũgame mwena wakwa
ndukana makio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ bata nĩ kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe. Na kumenyerera ngoro ĩyo yaku, umenye ngoro ĩyo yaku rĩ nĩkĩ ũramĩkĩra, ngoro ĩyo yaku rĩ nĩkĩ nakĩo. Ũmũthĩ no ũtuĩke wa kũheana atĩ Petro rĩrĩa athire kũgucia neti augire neti ciake nĩ ciaihũra, ona aya angĩ nĩ magĩrĩirwo nĩko korwo nĩwe noguo ũngĩka. Kana mũndũ angiuga he niĩ ngũteithanĩtie mone mainũke matarĩ kĩ, tondũ niĩ nĩ ngũheanĩte kĩ, niĩ nĩ ngũheanĩte boat, na tondũ nĩ ngũheanĩte rĩ kĩrathimo nĩ gĩakwa, na tondũ kĩrathimo nĩ gĩakwa rĩ tigio ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ atũteithie ũhũthĩke nĩgetha ũcio ũngĩ ahũne, ũhũthĩke nĩgetha mwana ũcio ũngĩ athome, ũhũthĩke nĩgetha mũciĩ ũcio wa mũtumia ũcio ũngĩ ũrũgame. Tiga kũmwarĩrĩra, ndũkanarĩrĩre mũciĩ wene. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩa ũrarota mũciĩ ũũ wene waku naguo ndũĩ nĩ ciara cigana ciorotete. Worotetwo nĩ aingĩ, o makĩhetũkaga makaworota, o magĩthiĩ makaworota, na tondũ ndũĩ nĩ maworotete rĩ tũtige kũorota wene, tũtige kũhe ngoro yaku thĩna, ndũhonoke no kũrwo. Bwana asifiwe. Ũhonoke no kũrwo. Noguo nĩguo ndĩrera kwĩra andũ kanitha, rekei tũikare twendanĩte, rekei tũikare twĩiguĩte. Bwana asifiwe. Tondũ mũthenya nĩ ũroka. Ndamwĩra mabebe nĩ magwĩka atĩa? Mabebe nĩ magũcinwo, na mũthenya ũcio ndũkanaũkorerere. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kei tũikare ngoro citũ ciĩ njega, rekei tũikare tũkĩmenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tiga gũtihia ngoro teyo tuona tũtiona ngoro ndihangie. Tiga gũtuĩka ũmwe wa gũtihia ngoro cia andũ, atĩ wĩikarire nĩ ũtihirie ngoro ya mũthuri ũrĩa, nĩ ũtihirie ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũtihirie mũtumia, nĩ ũtihirie mwana. Bwana asifiwe. Tũikare tũmenyerere ngoro cia andũ, atĩ mũndũ ũcio nĩ iba yaku ndangĩũka kanitha, ndangĩũka district nĩ tondũ wa ũrĩa ũramũtihirie ngoro. Bwana asifiwe. Onawe mũthenya nĩ ũrĩũka, mabebe macinwo, tuone ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe. Rekei twĩhe thayũ, rekei twĩhe gĩkeno, tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩna thayũ. Enda mũndũ ũcio ũngĩ na ndũgathanganie. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo rainire auga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha tuonie tu nĩgetha tũtahe tũinũke. Bwana asifiwe. Reke twĩre Ngai atuonie harĩa irathimo citũ irĩ, atũkore atwĩre harĩa irathimo citũ irĩ nĩgetha tũtahie tũinũke. Na ningĩ ngwĩraga Ngai ndathiaga na namba. Bwana asifiwe. Atĩ ahũthĩra ABCD nginya Z. Ngai no auna A athiĩ Z, arathimia ũrĩa wĩ Z atige wa B. Bwana asifiwe. Ngai ndahũthagĩra kĩ? Ndahũthagĩra namba. Bwana asifiwe. Atĩ ahũthĩra namba uge atĩ ABCD nginya Z icio nĩ cia atĩ irathimo iria kũbuata. Hapana. No arathime wa A athiĩ wa E athiĩ Z. Mwathani agocwo. Koguo rĩ menyerera ngoro yaku, menyerera mũtũrĩre waku ũrĩa mũgũikarania na andũ. Mwathani agocwo. Na wamenya ũguo Ngai nĩ agũka na nĩ agũkũrathima. Na twatheria ngoro citũ gũtirĩ ũndũ ũmũnene mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ũremaga kĩ? Ũremaga Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngoro yaku ihana atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Ngai angĩũka ta ũmũthĩ rĩ angĩkora ngoro yaku ihana atĩa? Angĩkorwo ngoro ikarĩte atĩa? Bwana asifiwe. Atimia angĩ marakorirwo handũ makĩhoya, na rĩrĩa me mahoya-inĩ rĩ mahoete biũ rĩ mũhunjia arauga atĩrĩrĩ
ati mwathani ona thaa icio ngĩũka ngoro citũ nĩ nje, ngoro citũ nĩ njega. Na mĩkora ĩgĩkorwo ĩkĩhĩtũka na hau ĩkĩigua ĩgĩũka na mapindũkio. Bwana asifiwe. Ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũcio kwanja ũrauga mwathani angĩũka ta ũmũthĩ ngoro yake nĩ njega nĩwe tũrenda. Atumia makiuga nĩ mũhunjia. Nake mũhunjia akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ kaĩ mũtoĩ, niĩ njĩtagwo John wa nyina Kamau. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ wake, niĩ ndikugaga nĩ ngũthiĩ. Mwathani agocwo. Reke tũikare twĩiguĩte atĩ mwathani angĩũka tũrĩ amwe a gũthiĩ. Bwana asifiwe. Rũgamai. Bwana asifiwe. Mũndũ o wothe hena ihoya kwĩra ciamani oke ahoere ndungata ciake iria cikumĩra cikũmenya atĩ ngoro icio ciothe ithatũ twauga, okorwo mũndũ nĩ aremenya, mũndũ nĩwe wĩyũĩ na mũndũ nĩwe ũĩ ruo rũrĩa aragerera, rũrĩ rwa mũciĩ, rũrĩ rwa ciana, rũrĩ rwa mũtũrĩre wake. Akuje hapa tuombe tondũ Ngai nĩ araria na Ngai nĩ agwĩka ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Bwana asifiwe. Ciamani nĩ wagũka kũhoya, mwathani agocwo, na Ngai nĩ agwĩka ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, na nĩgetha tũmenyerere ngoro. Either rĩngĩ wanatihia ngoro, wanatihio, na nĩ ũrenda Ngai atwarane nawe, na nĩgetha Ngai atwarane nawe no nginyagia wambe wohere ngoro wewe ĩngĩ nĩgetha Ngai oerere mũtũrĩre waku. Either wanekwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũgatũra ũmũkuĩte, ũgatũra ũmwĩhithĩire o ũmũkuĩte, nĩ ihinda rĩa gũka na kũhera na kwĩra mwathani akuohere, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Na nĩgetha Ngai one handũ, one mũndũ angĩtũma, one mũndũ angĩta amwĩre atambirie mahĩndĩ matarĩ na muoyo na magĩe muoyo. Bwana asifiwe. Na nĩgetha Ngai angĩũka akwĩre ikia neti harĩa nĩgetha ũtahĩre bamĩrĩ ya mũndũ ũcio waku, ũcio mũthĩnĩku one gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Angĩkorwo he mũndũ ta ũcio, angĩkorwo hena mũndũ ũraigua atĩ no ende kũhoerwo kaũndũ o gothe, mwathani agocwo, no njũrie aumĩre ahoerwo nĩ chairman. Bwana asifiwe na Bwana ambariki. Ujala hule mwadhani, ujala hule jeteleire Jesu koigwa mugambo waku. Ujala hule mwadhani, ujala hule jeteleire Jesu koigwa mugambo waku. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho mũno nĩwe tũgwĩtĩte tũgakũhoya kĩambĩrĩria kĩega, na mwathani atuĩka mwĩhokeku waria hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai watũtungatĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũkũhoya tũkĩambĩrĩria. Jehova Ngai gũtirĩ gĩkĩro ona kĩmwe tũtakuonete, ona kĩrĩkĩrĩro mwathani akuga kiugo gĩaku tũtĩigue tũgĩtwarĩria ũtĩra mwathani nĩ ũkwenda kũtũgĩ na ngoro cingĩarĩrio nĩwe, atĩ gũtirĩ mũndũ we ũtangĩarĩria oro wothe ũrĩa wothe ngoro yake ũracũrania we mwene, no kona no ũmĩarĩrie nĩ ũramĩtũmĩra no ũgatungatĩra maũndũ maingĩ nayo, ĩrĩ mwathani kĩga kĩmwe kĩa kũrutithania wĩra hamwe nawe.
tukuhe mwathani kuria guothe tumite nja wendi waku tugakorwo na ngoro itebukangite ngathi ikiorotagwo ni andu aingi mwathani muture-ini uria turi Jehova Ngai we niwe ngwete gucokereria ngoro ici citu na utuike wa gucihonia we mwathani niwe wonaga hitho-ini ukona kuria mwathani kwina uhinga ona kwa twina uhinga mwathani we no uwi na tukioneka na nja turi agiriru maitho-ini maku ona uhinga ucio mwathani tukuria gutherio niwe na gwitikirika o ringi niwe nigetha tutumike uria we ukwenda niguo twaguthaitha miaraho ya umuthi hoya kugia na ngoro njega Jehova Ngai na riothe mwathani ugutubatara wira-ini waku tugatuika mwathani ni tugutumika tuka nyumba-ini yaku mwathani tukaga uhinga tuka nyumba-ini yaku Ngai tugatuika andu makwendana nyumba-ini yaku mwathani tugatuika andu magitikirika na matari ucuke twahoya mwathani we murui wa bara woma tutingihota tutari nawe tondu turi o thino o magere-ini maria mari thino turatura we murui bara tuguthaitha o ringi nituhotanire niguo twagirire uthini waku na mwathani tutuike ciiga na ngoro cikwendeka tugutia muno ni tondu wa kiugo giki tukatene waku mwathani watumira na tukakumira thima na kumika maundu mega mwathani we wongagirira we mwathani urumbuyagia we mwathani ureithagia Jehova Ngai muture-ini wayo onaguo no twakotha no twamihotha mwathani ni tondu ni ndungata yaku ugete ni urathimaga ndungata ni wamuragira ndungata uthugundite na ukeendera na ngoro yaku we mwene niguo maandiko maruga thiini wa Jeremaya ni uthuraga ndungata yaku no kaendera na ngoro yaku we mwene no kamihe ugi no kamihe utauku Jehova Ngai nacio ndungata iria wethurĩire mwathani twahoya ngoro yaku iendithĩrie ndungata icio tũrĩ athuri a kanitha mwathani wendithĩrie o we mwene o toguo kwendithĩria ndungata ĩno yatũhunjĩria ũmũthĩ tũgĩe na ũgĩ Jehova Ngai na tũgĩe na ũtaũku ona tũrĩ atongoria a ikundi ona tũrĩ acirika a kanitha ũyũ mwathani wendithĩrie ithuĩ ene na tũgĩe na ũgĩ na tũgĩe na ũtaũku mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigana rĩu gũthiĩ na mbere na hamwe na gũtũtungatĩra na gũtũrĩithia Jehova Ngai na gũtũthara maũru-inĩ mothe ithuĩ ndungata ciaku wendete ũguo mwathani tũkĩhoya kiumia kĩega tũgĩthiĩ kumagara Jehova Ngai nĩ tũkũhoya tũona hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria Jehova Ngai irathimo ciaku iria tiumagwo thutha nĩ kĩeha mwathani cingĩkorwo hamwe na ithuĩ mwathani rathima ĩra moko maitũ rathima kũrĩa twandĩkĩtwo rathima biacara citũ we mwathani mũrori wa njĩra citũ tũrorere njĩra citũ naguo wĩra wothe mũũru ũngĩambĩkwo nĩ thũ nĩgetha tuone ũũru Jehova Ngai ndũgetĩkĩre tuone ũũru ũtũirige na mũirigo wa Roho Mũtheru mwathani na ũtũthare kuuma maũru-inĩ kũrĩa guothe kũhinyĩrĩrĩkĩte mwathani cemania na ithuĩ mwathani kũrĩa guothe mwathani tũkinyĩte mũico Jehova Ngai tũtiũmĩte mũgambo waku mwathani warie na mwathani tũgũcoka kũgĩa na muoyo rĩngĩ kũrĩa tũkuĩte ngoro maitho-inĩ maitũ tũkaga mwĩhoko Jehova Ngai ariona gwata rĩu tuikũrũkie mwathani neti citũ Jehova Ngai no tũkwamũkĩra o rĩngĩ tũtigũkua ngoro mwathani tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa mwathani kwĩna ũmwe na njĩra o yothe Jehova Ngai watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai watwĩra gũtiũmĩte kiugo gĩaku kũremwo gĩcerere mĩciĩ yothe mwathani represented gĩikaro-inĩ gĩkĩ cerera mũthuri cerera mũtumia cerera ciana mwathani kũrĩa guothe kwĩna njatũkano kũrĩa guothe kwĩna muku mwathani kiugo gĩkĩ nĩ gĩatũteithia mũno atĩ gũtikĩte kũmaki mwathani kwĩna muoyo warĩkia kwaria rĩu twatwarana na ithuĩ mwathani kiumia gĩkĩ tũgĩcoka gũthiĩ na gũka rĩngĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte twotha moko-inĩ maku mwathani ũtũtware tũkinye thabarĩ cia kũraihu tũkinye thabarĩ cia gũkuhĩ no gwatũcokia gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai no tũgagũcokeria ngatho twotha moko-inĩ maku mwathani we mũtũũri muoyo we mũrathimani Jehova Ngai twatera kĩrathimo gĩaku our humble prayer in the mighty name of Jesus and the Lord our Savior for they do pray they do believe mwathani agocwo twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũmũtongoragĩria marĩtwa makwa nĩ Amos Ngũgĩ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa Ngai amũhe kiumia kĩega tukonana Sunday tũgũkĩra tũrĩkie na wega
rĩu wega mũthenya Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũkotana mwathani agocwo tũgũkĩra tũheo rwĩmbo nĩ praise and worship nĩgetha tũcokie Bible Festival. Corrido